bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri, amũkĩra ngeithi cio wendo wa Mwathani, na nĩmenyerete kwendanĩra thayũ, ngeithanagia shalom. Shalom. Nake mũndũ abatiĩ gũcokia shalom, thayũ ũrĩa wa Ngai. Na njĩtagwo Pastor Kĩnyanjui Joseph, na nyumĩte itũra rĩa Kĩno. Kĩno nĩkuo tũkoragwo tũhandĩte kanitha. Kanitha witũ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Good. O harĩa opposite Mama Ngina Primary School. Yes. Hau niho Mwathani atũrathimagĩra. Amen. Niho tũhunjagia Jesũ. Wow. Na nĩ nyendete Jesũ. Amina. Nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩguo. Ũguo ndiaragia na gĩthomo tu. No nĩ njaragia atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgarũrĩte ngoro yakwa. Nĩ mũrĩ ndũgũ. Nĩ tũrĩ ndũgũ na Yes. Kristo. Amen. Na mĩaka ĩrĩa tũgokete nake. Yes. Ndĩriraga nĩ gũkorwo itamenyete mbere ũhoro wake. Tene ũcio ũngĩ. Tene ũcio ũngĩ. Ĩ tondũ mũndũ nĩ arĩ tene wake. Tiguo. Hau itamenyete Mwathani. Yes. Na we no aigua amenyete kinya maandĩko moigaga ũtanathugundĩka nda-inĩ ya nyũkwa-rĩ, Ĩma. niĩ nĩ ndakũũĩ. That is true. Ũguo Ngai we anjũĩ tene. Niĩ nĩ ũndũ wa mehia. Yeah. Environment ĩrĩa ndaciarĩirwo. Yes. Ndateire ihinda iraihu mũno. Ingĩgoka kũmenyana na Jesũ. No rĩu wega wake. Yes. Harĩa woka wamenyanĩra nake. Maandĩko moigaga atĩ ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Wamũmenya. Maũndũ ma tene magathira. Macio nĩ mehera. Ngwatanĩro yanyu nake yanja hau. Yes. Hau hangĩ nĩ atĩ nĩ athire gũtũthondekera handũ. Nĩ kuga waheo a brand new life. A brand new life. Yes. Na rĩu rĩ tũtingĩhota gũthondeka a brand new past. No Eh. twĩna opportunity ya kũmĩka a brand new tomorrow. Nĩma. Ũrĩa gwacenji gwathire nĩ gwathire. Tũtingĩthondeka past njerũ. Atĩ ũtonye na thutha wa mũtũrĩre na raba. Ũthiĩ Werũhie. ũgĩtharagia harĩa ũtekire wega. Ndũngĩhota. No rũciũ no tũrũthakarie. No ũhote. Yes. Tondũ ũmũthĩ nĩguo ira rĩa rũciũ. Nĩguo. No tũhote gũthondeka rũciũ. Na itua rĩrĩa ũngĩtua mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa we mwenyewe ũngĩiguithĩka. Yes. Ũmũthĩ ũchuzi uge niĩ kũringana na program ĩrĩa ĩratherera rũcinĩ, nĩ ndathura gũcenjia. Kana ũkĩrege. Ũngĩkĩrega rĩu ningĩ rĩ. Yes. Mũgĩkũyũ oigaga atĩ ciatwarwo rũĩ-rĩ. Yes. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ndũngĩmĩhingũra kanua wĩkĩre kĩa hinya. Aca. Nĩ ĩrĩa ĩkũnyue. Nĩ ya gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩre. Ya gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩre. Yes. Nĩ ithuĩ twĩ nayo tũrĩ iria cietĩkĩrire. Twĩnyua maĩ ma muoyo. Nĩma tondũ nĩ ũtwaraga na mahiũ. Rũĩ na kwĩ mahiũ macokaga ũguo. Ĩni. Matirĩ bata wa maĩ macio ũrametĩra. Yes. Yes. Na ingĩ nĩ ndorikea ũkoraga ĩngĩ ndĩnanyua maĩ na yathi gũkamwo. Ĩkarore ndigana. Ũyũ ũrarĩthĩnjwo ũkoraga ng'ombe ng'ima na nĩ ng'ombe ti ndume ĩrathĩnjwo ũkaigua yathĩrwo gũthĩnjwo. Ndĩrĩ na bata ũngĩ. Ndĩrĩ bata ũngĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Na we ũtamenyanĩte nake ndũgetĩkĩre gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo. Ndungata ya Ngai arĩ haha nĩ egũkuonereria makinya ma kũmwĩtĩkĩra na kwambĩrĩria a brand new life. Mũtũrĩre mwerũ. Amen. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Ni ndio tuharĩrĩirie tena na ijue twĩ live au live. We are live on Facebook. Page ĩtagwo atĩa? Pastor Kĩnyanjui Joseph. Pastor Kĩnyanjui Joseph. Nĩ gũtuona ndagĩka ĩno twĩ live. Na twĩ live on TikTok. Oh my. Thĩinĩ wa Pastor Kĩnyanjui Joseph. TikTok mũndũ andĩke Pastor Kĩnyanjui Joseph. Yes. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Wow. Rĩu tũratherera kũu guothe. Karibu sana mchungaji. Asante. Nĩ ndio thabarĩ ĩno tũkũmĩambĩrĩria ha. Yes. Nĩ tondũ nĩ twĩharĩrĩirie. Ngoro citũ cina matanya. Ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria mwaka. Yes. Nĩ hĩndĩ tũroya rethi wega. Yes. Na nĩ njũĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa Voice of God Church. Yes. Nĩ mũkoretwo na ikereka rĩega mũno. Na ndungata nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tuonete marĩ na ikereka rĩega mũno. Rĩ ihinda rĩa andũ kũhoya. Yes. Kwĩneana. Yes. Kũdedicate mwaka. Yes. Kũdedicate mawĩra. Yes. Kũdedicate mĩciĩ. Yes. No nyende gũward kaũndũ thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Ũcoke tũingĩre thĩinĩ wa topic itũ. Yes. Ihinda rĩrĩ mwaka witũ ũrĩ o mwerũ biũ. Nĩguo. Yes. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twanatonya mwaka mwerũ rĩ. Kana rĩrĩa yothe wanatonya mũciĩ rĩ. He kĩndũ gĩtagwo gate. Mũromo ũrĩa mũndũ atonyaga naguo. Harĩa gate. Na wakinya nyũmba rĩ. Ũgakora mũrango ũngĩ. Ũrĩa ũingĩraga naguo. Nĩgetha rĩu ũtonye mĩrango-inĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Wa kitchen, wa bathroom, wa bedroom. Ũguo wothe. Na kũngĩ amwe mambataga ngoroba. Ũgagĩkora nĩ wahota gũtonya kũu guothe. Naguo mwaka wa mĩeri 12 rĩ. Nĩ ũrĩ mũrango. Ũrĩa andũ maingĩragĩra. Na nĩyo ĩtagwo January. Na nĩkĩo rĩu ũronaga andũ aingĩ me thĩinĩ wa ihoya
nigetha mwaka uyu twanengerwo ni Ngai ri o page-inĩ ya mbere ri tuhote gutauka ungirora thiini wa mabuku maingi uria mandikagwo thiini wa page ya mbere ni hago kindu gitagwo table of content woima acknowledgement aria maguteithĩtie kwandika ibuku ugathie thiini wa page ituonagia atiriri niki gigukorwo ibuku-inĩ riri niki gi thiini wa ibuku riri niki gi thiini wa ibuku riri riu table of content ya mwaka ikoragwo thiini wa January. Wona waingira ukiingira January uingiraga na kwira Ngai atiriri niwe wahe mwaka uyu na niwe unyitete January na niwe unyitete kinya December na riu mwathani ni ndagutambura kundehe mwaka mweru toguo twirana nawe happy new year tugakenera Ngai tondu ni atuhe mweke na mahinda tugacoka riu tugathie the table of content na table of content riu ni wiki mweri uyu ungi thiku ugakora kwina gutwara ciana cukuru kwina kugura kwina kwendia kwina thabari maundu maya yambiriria riu maundu maya mothe ukonio haria table of content niki gigukorwo kuo tari mweri uyu twawita mweri wa love tugakiuga niki gigukorwo kuo mweri-ini uyu wa February riu maundu macio ri turi hinyo iguru riamo ukambiriria kwira Ngai atiriri mwaka uyu ri niguo ndirenda kuona ciana ciakwa cikigraduate aria mena ciana cirakigraduate ni kuri angi maplanite ihiko weddings kana marriages marahikania mwaka uyu micii yao irambiriria mwaka uyu kuri angi mahikanitie maroiga atiriri tura expect mwana mwaka uyu turetikia Ngai ni gutuhe mwana kuri ungi nake applyite applyite promotion ya kuria koragwo abatirio ni kuri ungi nake uturite arotete kiroto aroiga ni 2024 idio mwaka kiroto giki no kinya kihinge ungiaturite ateng'eretio ni ndu aroiga mwaka uyu o uthiu-ini wacio mwathani unjarire metha tondu ndanamera njitikitie Ngai makanyururia kana makona rutari kuo kuri angi matarakoma nigetha thu ciao cikamenya ni mari Ngai ni kuri ungi murwaru aroiga mwaka uyu mwathani mwaka thutha wa mwaka ni iguru no ndarwa-ini no kurira ni ruo njiguira tha kuri angi ni mathiri mundu ateng'eretio kinya na marua ma auctioneer ni uria ahikitwo na ni kuri andu me maundu-ini o mundu ari kiria ki mbere yake mutungatiri ungi nake arauga mwathani na aria ciringi 10 mwaka uyu tondu hunjitie na hunjagirio mutumia wakwa o mutumia wakwa na maingiha muno tugakorwo turi atano na mutumia na twana turi na mundu ucio umwe nona tari ya family agathii uguo ndari akorwo makiria ma muci akona ni family camanagia ungi nake ri ni gutura arutaga wira na ndonaga uria ekaga ni uthiaga wira no warora kiria wikaga ri nduri kindu ungionania ni tondu kumaga uria moigaga ati na mikora ng'ong'o kana na kiria ina mahoro kiria wina kio ni ta kina mahoro no uria wothe kuri ni atiriri ungitonya mwaka-ini na hari kindu kiraria hau tuthondekere hau bundu wa mitambo na ungitonya thiini wa mwaka wina maundu maya ri ni wega kumenya atiriri maundu maya mothe Ngai akuonia nimo me thiini wa table of content umenye tiwe wikaga maundu maya riu ugathie mbere ya Ngai nigetha ukamwira mwathani ile tiwe ukinyanagiria meririria ma ngoro citu riu ni uyu ni ndoka kinyaniria riu nikio gitumaga andu mambe maikare mahoya-ini mweri-ini wa January na mweri-ini wa iri tondu mweri wa January ni kwira Ngai ni thengio ni wega mwathani ni wagiriire riu ugakinyaniriria riu ugacoka ugatonya mabataro-ini tariu ithuĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya thikũ 40 ũmũthĩ nĩ thikũ ya 36 ũguo Saturday nĩguo tũgakinyia thikũ 40 nĩgetha rĩu ũthome maũndũ ũkoiga atĩrĩ ona thĩinĩ wa program teno ya kameme nĩ ĩmwe ya iria ndĩrera mwathani atĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũkahe kamweke ga gũka rĩera-inĩ ũkareka ngaria ũkahũthĩra nĩ ũndũ wa ngoro ĩmwe
mundu wihana uinamite ngoro mundu windahana uroria Ngai wakwa gokari Ngai wakwa kandirikana yes ukandua vessel iyo urehokera gucokia ihoya riria uguo ino ni part imwe ya kwira mwathani ndienda guka thiini wa riera-ini o miukire ritu akinya njurĩtire na maũndũ maingĩ ona gũtirĩ ũraribatara no nĩ marabatara rĩrĩ nĩkĩ ũkuĩte kĩngĩhutia mũtũrĩre wakwa nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku nĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrera mwathani kĩrĩma-inĩ atĩrĩrĩ mwathani ndarũgama mbere ya andũ rĩ kana mũndũ athikĩrĩria harĩa rĩrĩ akamũkĩra kĩndũ ona angĩkaga kũndirikana nĩakaririkanaga Ngai aiguire kũhĩtũkĩra na agĩcenjia mũtũrĩre wake rĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ matonye mahoya-inĩ na mere mwathani amarĩrie kanitha-inĩ witũ rĩ ithuĩ tũtirũkaga mwaka na theme it sounds awkward tondũ andũ aingĩ marũgaga mwaka thimu ĩkaguũrio pastor nĩ agĩkoragwo ahetwo thimu mbere ũguo magĩtonya mwaka magatonya mwaka ũyũ nĩ wakĩna mwaka ũyũ nĩ wakĩna no ithuĩ rĩ twambataga kĩrĩma-inĩ thikũ-inĩ ici 40 nĩguo twĩraga mwathani atĩrĩrĩ tũhe mũgambo table of content tũguũrĩrie nĩkĩ gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩthira nakĩo thĩinĩ wa mwaka wa 2024 mwaka ũyũ watũhe ta rĩu ithuĩ atũheire 2 weeks ago tũrĩ o thĩinĩ wa ihoya rĩu nĩ kuga arĩkia gũtũguũria thimu ĩroka mwaka ona wambĩrĩirie no ona thikũ ithiĩte mũno tondũ mahoya rĩ it is a conversation that is true waragia ugacoka ugathikĩrĩria Ngai ũrĩa egũkwĩra na kiugo gĩake tondũ mũgambo wa Ngai rĩ nĩ Bible na ithuĩ mũgambo witũ kũrĩ we rĩ nĩ mahoya ũguo rĩu conversation ĩthiaga ũguo na Ngai nĩ aragia Wanjikũ Ngai nĩ ateretaga na andũ ake na ũkaigua na korwo ndũkũigua mũgambo tondũ currently Ngai ndaragia na mũgambo wa ũũ tũraria nawe nĩ arĩtie na kĩrĩkanĩro no gũtaũka mũgambo ũrĩa rĩ hau nĩho ũrabatara kwĩra mwathani fashion me nĩgetha njigue ruga yaku tondũ Ngai nĩ arĩtie ũkaigua mwathani akwarĩria na kiugo kĩrĩa anaria no rĩu tondũ wĩ thĩinĩ wa raini yake rĩ ũkambĩrĩria ta rĩu to tũrataũkana noguo mũthikĩrĩrie harĩa arĩ araigua na nĩma nĩ ndĩrarathimwo kana arahe kĩndũ ingĩthikĩrĩria kana ũndũ ũyũ wĩnĩ wa mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ aragia ũguo rĩu rĩrĩa wahoya nĩguo menyaga atĩrĩrĩ mwathani rĩ arenda atĩa kĩhiko-inĩ gĩakwa mwathani arenda atĩa wĩra-inĩ mwathani arenda atĩa ũhoro wa family mwathani arenda atĩa ũhoro wa ibuku rĩrĩa ndĩrenda kũruta ũkambĩrĩria gũtereta na Ngai agakwarĩria kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ mambĩrĩrie mwaka na mahoya na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ moe mweri wa mbere na wa kerĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩ Ngai nĩgetha akwĩre mĩeri ĩno ĩngĩ mbere ekwenda atĩa thĩinĩ wa 2024 amen wow ithuĩ nĩ twambĩrĩria thabarĩ na nĩ thengiũ ndungata ya Ngai nĩ gũtwarũka na njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria na wangenia mũno ũkiuga atĩ Ngai nĩ arĩtie no gũtaũkwo mũgambo ũcio wa Ngai tondũ maandĩko-inĩ ma Ngai nĩ arĩtie na kũrĩ andũ mamwega mahoya-inĩ makaiga atĩrĩ ndĩrenda thiĩ rĩu ngome nyone kana nĩ ngũrota ona Ngai arĩtie maandĩko-inĩ rĩ nĩ wega kũmũcũthagĩrĩria iroto-inĩ ciaku is it wise kana nĩ njĩra ya njega ĩyo kabonge njĩra kĩroto-inĩ gĩake handũ ha kĩroto gĩaku kĩroto gĩakwa rĩ ta rĩu no nginye mũciĩ nyambie kũrota ndĩ mĩtambo-inĩ ngĩkũgeithia ona tũrotaga mũno twĩ studio kaingĩ tũrotaga maũndũ-inĩ marĩa na Kamau arotaga na rĩngĩ kanitha aheanĩte kiugo mũno ĩni ũrĩa wakora kwanja nĩ kũrĩ arĩa marotaga magĩthiaga ũgakorera Bible na nĩ oimbĩra athiĩ aringũre gacũĩ ka mũrango nĩguo aririkane nĩ kĩroto-inĩ no mũndũ arotaga kũringana na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie kana guoya kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa subconscious yaku maũndũ mau nĩmo mokagĩra na no ũkore ũrĩa wendete ũkĩrota naguo ũgeciria nĩ Ngai ũraria no Ngai ndarĩtie handũ nĩ maũndũ marĩa mamũrigĩria mũno Ngai ndaima hau wandarĩ aria ndeto ĩyo rĩu ũroka nayo no tondũ meciria maku nĩ mareciria ũndũ ũcio ũtũrĩre wendete mbathi ũguo iroto ciaku ciothe itikaga mbathi wonaga mbathi ũgĩkĩra ngia harĩa ũgokĩra ũkauga Ngai wakwa nĩ ndauga nĩ wega ningĩ ũkona thigari ikĩrũgama ũguo ciĩrage twĩna marũa
wokĩra gũtirĩ kĩndũ Yes. gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere Yes. rĩu ũrĩa wothe kũrĩ rĩ Nĩguo. ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ ũrathoma kiugo kĩa Ngai mũno tondũ it is rare thĩinĩ wa mahinda maitũ kũigua atĩ Ngai nĩ araria hatarĩ na maandĩko. Ũguũrio ũyũ ũngĩ ũkoragwo kando wa iroto na cioneki na ndũmĩrĩri tũrehagĩrwo nĩ andũ rĩ ti njũru no yothe rĩ ĩheo base kĩrĩkanĩro-inĩ. Ĩgĩe na foundation. Yes. Mũthingi mwega. Mũndũ akĩndehera kĩroto rĩ mũndũ no akorwo kaingĩ ti andũ aingĩ makorwo mathomete Bible mũno Yes. no ũrote niĩ rĩu ũrarehera kĩroto rĩ niĩ nĩ niĩ rĩu batiĩ gũkorwo ngĩyũria atĩrĩrĩ tondũ rĩndũ akĩndehera kĩroto wanjĩra hihi pastor ndĩronire ũgũrĩte nyũmba ya ngoroba 10 na ndĩrakuonire wĩna mbia nyingĩ mũno kana ndĩrakuonire pastor ũtarũkĩirwo mũno ĩno no kũrĩ iroto ingĩ cia mathĩna mwena ũngĩ tiga ũyũ ũngĩ mwega kĩroto kĩu nĩgetha niĩ kĩra affect nyambĩrĩrie gũgĩtĩkia na gũkĩhoera Ngai kana gwĩka ũrĩa kĩroiga rĩ no kinya njarie maandĩko kana nĩ harĩ rĩandĩko rĩsapotaga woni ũcio rĩngĩaga rĩ thengio na ndũkanandehere kĩroto gĩkĩa mũthemba ũrĩkũ. Ngai akũrathime nĩ thengio no ndikwenda kĩroto ta gĩkĩ. Kĩroto ta gĩkĩ ndũkanagerie rĩngĩ tondũ gĩtirĩ na base kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũguo kĩndũ gĩothe gĩthimagwo kana legit kana nĩ kĩama nĩ maandĩko ma Ngai. Tondũ rĩrĩa rĩothe Biblia yarĩkire rĩ kũguũrĩrio twĩraga na ũrĩa ũkongerera kana arutarute maandĩko-inĩ maya rĩ noguo gũgekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũguo ndũkanetĩkie ũndũ wĩ nja wa maandĩko ma Ngai. Caragia kiugo kĩa Ngai rĩ kiugaga atĩa tondũ rĩu mũndũ no akwĩre atĩrĩrĩ Mwathani aranjĩrire atĩrĩrĩ we nĩ egũkũrĩithia na rĩu kũrĩa guothe ũkũgera ndũrĩonaga maũndũ moru Ngai aranjĩrire ndũkaga. Ĩyo nĩ ũgũkora base thĩinĩ wa Thaburi ya 23 ĩrĩa yugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ ihinye kĩnduru ona maĩ-inĩ mahuro-inĩ ũguo. Rĩu hau no ũkore atĩ nĩma Mwathani nĩ mũrĩithi wakwa haha nĩma no iga atĩ ndigũtangĩka tondũ nĩ arĩndeithagia. Rĩu hau nĩ ũgũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani githĩ tiwe Ngai wa Thaburi 23 ti kĩroto we Ngai wa Thaburi 23 tondũ waria ruga ya Ngai ũngĩririkania Ngai ciĩra ĩyo nĩyo ruga ya Ngai aiguaga kiugo gĩake arespondaga kũrĩ kiugo gĩake. Na ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũingĩrĩte maandĩko-inĩ ma Ngai ona ndũngĩhiũrio nĩ anabii a mathara. Gĩkorwo ta rĩu mwaka nĩ wambĩtie wĩna moritũ maguo na wĩna irathimo ciaguo. Ũguo kũrĩ mũndũ ũrakorwo nĩ mũnabii kana nĩ andũ aya maroka magakwĩra we Ngai oiga rũciũ igata rĩrĩ waga gwĩka ũũ waga kũne ngiri kana waga kũnjakĩra kana waga gwĩka ũũ. Kũrĩ andũ aingĩ mũno matukanĩirwo ũngĩenda gũ-prove kana mũgambo ũcio nĩ wa mũnabii wa ma kana mũgambo ũcio Ngai nĩ egwĩka na maandĩko-inĩ ũhoro ũcio wa support-wo nĩ maandĩko ndũkagĩe na thĩna no ndũgeke ũguo rĩrwo nĩ mũndũ ũyũ we wĩke ũrĩa maandĩko maroiga tondũ Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake. God is responsible. In fact igĩte atĩ thĩ na igũrũ nĩ igathira no kiugo gĩake gĩtigathira no mwaka gĩkamũcokerera gĩkĩte ũrĩa oigire gĩke. Ũguo rĩ ũngĩrũmia kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũrambĩrĩria na maandĩko ma Ngai. Tuge mwaka ũyũ rĩ tũkwenda gũkorwo mũgambo-inĩ moko-inĩ ma mwene guo no ũcio nĩ Ngai na Ngai ingĩmuonania atĩa through the scriptures. No maũndũ maya mangĩ arĩa tũthomangĩte Biblia nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo extra biblical revelation. Nja wa maandĩko mũndũ akahinga Bible ũguo agakwĩra ta reke twambe tũmĩhinge ngũhe ũhoro. Ũngĩkona mũndũ wamba kũhinga Bible akũhe ũhoro amba ũmũrie atĩrĩrĩ ũrenda gũkuoti rĩu Bible akorwo nĩ Bible arakuoti sawa gũtirĩ thĩna no ti amĩhinge ũguo ige atĩrĩrĩ ngũririkanie ndĩ mwana ũrĩa ndekaga icio nĩ ng'ano tu nĩ tũrũgano na tũtirĩ na authority ta maandĩko ma Ngai. Ũguo rũgano nĩ rũcenjagia ng'ano nĩ icenjagia but when it comes from God it's not a rũgano. It's not a myth. Ti tũrũgano twa marimũ angĩkorwo nĩ harĩ Ngai. Mũndũ aguũria Bible ũguo basi rĩu ũkamba ũgathikĩrĩria because God is speaking. Nĩ araria na level ya kerĩ rĩ nĩ gũthikĩrĩria
mũndũ ũyũ ũkwaria kiugo gĩkĩ rĩ kana nĩ distort kiugo gĩkĩ ndũĩ cabicũra gũgĩthũkia gũgĩthũkia tondũ irio cianarugwo ciĩ njega ona irio cia goro igasabwo na thani njũru na wacirĩa no ũkũrwara ona igathi kũrwaria andũ mainũka na ona rĩmwe niĩ ndanakĩre gacai nĩ ũndũ wa gĩkombe na njoga kĩrora kĩhana nĩngũtrust kĩndũ rĩu gacai kauma kega gacai kauma kega no gĩkombe ndikũnyua ũkamĩrora ũkona aca haha hatingĩthiĩ ũguo na rĩngĩ ũguo nĩguo rĩu tũkoragwo nĩ ndĩrenda kũnyita Bible na njarie ũrĩa ĩroiga no ndirĩ ndiharĩrĩkĩte ona nditherete ona ndirĩ na skills ndirĩ na tools nĩ tondũ njũkĩte ngari-inĩ yaku kũmĩtura na nĩwe makanika nĩ arũme tani no ũkorwo marĩ arũme tani rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ moĩ wa ngari ũtoĩ cua ũguo ingĩũka ngari-inĩ yaku njuge ndĩrenda kũmĩthondeka no nginya ũnjũrie atĩrĩrĩ ĩya thubana ũkĩona ĩngĩohora indo cia kuohorania ngari ĩno indo cia kuohorania no nĩguo maandĩko mahana ndũngĩũka ũhumbũrĩtie Bible na ũcoke wambĩrĩrie kũmĩhunjia kiundutho ũyũ nĩ mũtitũ mũnene mũno wabatara toci ũkabatara wone we inya nĩ mwaki ũciranaga nĩ ũrabatara ũkorwo na firefighters ya andũ nĩgetha mwaki ũngĩneneha rĩ ũgakĩũhoria mwaki no rĩu mũndũ okaga oete Bible na akambĩrĩria gũthoma agacoka akambia kwarĩria andũ aya ndanamenya kĩrĩa aramahe rĩ kana ũguo nĩguo maandĩko maroiga ũguo nĩ wega gũikara thĩ ũkeyũria is God really speaking kana nĩ Bible ndathoma ta mwarimũ wa CRE nĩ arimũ a CRE mokaga kinya marĩtwo ta rũrũ nĩwe magacoka magatũthomithia ũhoro wa atĩ Jesũ nĩ mũtheru ona kaigua mũrahe ũhoro wa mũnabii wetagwo Zedekaya na akamũthomera nginya Bible akamũthomera no kaigua biũ nĩ araheana ũhoro rĩu ũtiganu wa mũhonoki na mũhunjia na mũndũ ũmenyanĩte na Ngai nĩguo na mwarimũ wa CRE ũrĩa ũrutanaga literature nĩ atĩ mwarimũ ũrĩa oyaga kĩrĩkanĩro document ya literature nĩguo akarora ng'ano cia Ibrahimu ng'ano cia Hezekia ng'ano cia Jesu Kristo na arutwo itũrũgano twa kũgana nĩguo no mũndũ mũhonoku rĩ we aiguaga akĩarĩrio nĩ Ngai it is a life experience wathoma Bible ũiguaga mũtũrĩre waku ũkĩgarũrwo na ũgĩtongorio na ũgĩathwo nĩ Ngai ũguo rĩrĩa rĩothe tũratonya mwaka-inĩ ũyũ mwerũ rĩ nĩ wega gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa family and marriage nĩ wega kũmenya atĩ tũraria tũrĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa foundire marriage mwambĩrĩria mwanzilishi yes tondũ rĩrĩa rĩothe ũkoya kĩndũ kĩu ũkĩrute nja wake ũgakorwo hĩndĩ ciothe wĩna effect nĩ ta nĩ tũthiĩte thĩinĩ wa America ũngĩthiĩ rĩ kũrĩ indo cihũthĩkaga thĩinĩ wa America no gũkũ Kenya ti nyingĩ kana ona itirĩ kuo no tondũ hihi nĩ wacera kuo rĩ ũgagĩkĩra mbagi-inĩ ũgakua kĩndũ kĩu kĩngiuka kĩhĩe rĩ nĩguo kamenya atĩ gĩtingĩgũteithia gĩ Kenya kiumĩte America tondũ no ũkorwo spare ciakĩo no ũimpotire kana bundi wakuo ona bundi ya Kenya matiũĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ mũrata waku ũcio wacereire ũke acere gũkũ acoke nayo acokage akũhũragĩre thimũ kũrĩa Michigan kana Illinois agora ndĩraturio no rĩu rĩrĩa tũgatua gũka nĩguo tũgoka nayo tũtanye rĩrĩa tũgoka sameyo ĩngĩ ũguo no mwaka ũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩ ndĩragĩtaũka nĩgetha ndũkae kuoya ũndũ ũrehe nja wa kiugo na ndũngĩhotekeka tondũ ũoparatagĩrwo ground-inĩ cia kiugo nĩgetha andũ matikoe makĩhiko nĩ ũrenda kĩrĩa Ngai aheanaga no ndũrenda Ngai ũrĩa ũtũragia kĩndũ kĩu aheanaga ũguo rĩ nĩ ũrenda mwana no ndũrenda Ngai ũrĩa ũheanaga ciana tondũ kũheo mwana to kũheo tu mwana ũcio kinya agakũra agatuĩka kĩrathimo akaya kweherio nĩ mĩrimũ na mogwati marĩa me gũkũ na madrugs marĩa marathiĩ na mbere ũratũra ũriraĩte na Ngai no andũ marenda ciana na famĩlĩ njega no itarĩ na Ngai ingĩkiuma kũ kũngĩthiĩ atĩa githĩ tota kĩndũ kĩu kĩa America weheria kũrĩa gĩthondekagĩrwo wakĩrehe na gũkũ gĩtingĩgũteithia gĩgũka gĩtuĩke liability
no korwo wete na mbeca nyingi uguo niguo andu mendaga irathimo andu mendaga mathi maitiririo maguta andu mendaga mwana dedicatwo no matirenda ngai ucio yani yo ni kiundutho andu marenda mbia ngai amae mbia ri makariganirwo ati ugitiri wa mbeca icio na mbia icio nigetha ituike kirathimo itigoe kugurago ndawa ni ngai ungikuhe kiundu kiu uguo tukiambiriria mwakari turenda twambie na ngai indo ciothe ciumaga gwake na nowe ucituragia ndungi operate nja wa ngai uguo mundu ungikorwo hau agiciria atiriri ni ndirenda hoerwo nyone wira ni ukuona wira no ngai uri utumaga mundu arute wira umenye wira urutagwo na muthenya wa mathaa 24 muthenya ungi igathie thikũ 31 igathie mĩeri 12 matuko mau mothe uri utumaga riũa rĩrathe na rĩthũe ni ngai uguo ndũngĩhoya wira hoya ngai wa wira nigetha kinya wira-inĩ akuheithie favor wira-inĩ akuheithie kirathimo nigetha promotion ciaku itigatuikane kiriro nigetha mbia ciaku itigatuikage no na kuri mundu ukumaga nginya ukorage ona advance iri aroya ri no ya mathina ndari kundu arathi iroke huritio nari ona thina we ndukoe kirathimo exempt of God oya the package. That is true. Ukuwe ngai uwe mwenyewe. Package yothe. Package yo niyo nyitete February. Yes. Nigetha wendo uyu turoiga ni mweri wa wendo ri. Valentine you. Wendo umaga kwa ngai. Maeria ya makuri andu taruo na tha ici mareciria atiri thini wa Valentine na ni ngwari uguo tondu program no ni turiroraga maundu ma family na marriage. Ni kuri mundu tha ici ubangirwo ni mutumia wake. Mweri wa wendo niguo ndiroima kuri we. Tondu wendo witu nae ni muthiru. No rindi niguo turaimano na he handu wendo rawo map already ni abangite kuri arathie muthuri ni kuri ubangite mweri-ini uyu ndikiria thina ringi na mutumia uyu tutikugiana ni gukura ndirakura ni guthiethiete nawe uroiga ati ni mweri wa wendo na nduramenya ati ni uratigwo mbere ya mweri 14 yathie kwigera haria ri ukore ndo watigwo Valentine uri we wika muthuri ni athire kuria kungi ukaririkanaga 2024 Valentine ni watigirwo uria watigitwo riria gwatiganarwo na niwe watigirwo uguo riu ni ugeta ngai ukamwira baba 2024 is your year ni gutire thiku ngwenda riũa rĩrathe na rĩthũe itarĩ na mwene hinya ũcio ndĩrenda niĩ gũgĩkĩa ndĩna ngai mũthenya ũgĩtinda ndĩna ngai hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ toro ndĩna tukorwo nawe ni point ya surrendering you surrender to God nigetha ciana utongorerio ni ngai kihiko utongorerio ni ngai wira utongorerio ni ngai na ruthi no ria wihoka ingi twenda kuhuria kiria ngai araneana tuthite nakio yes wane okamugunda kau yes rwenda ngai oke ringi riu ikara hai ngai kando ngo ni mugunda uria ndĩrenda naguo no ngĩtuĩria ona indo iria ngai atuneaga ngai ndarĩ akũne kĩndũ ũguo gathie kinya mbia nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩyo urute tondũ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 you allow God atongorie 90% ĩrĩa uma nayo tondu igaga na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo tiho muthe twĩ thĩinĩ wa marriage na family na mũbango wa ngai na ndikwenda tũre hau mũno no nĩ weka wega nĩ kũgweta ndeto tondu matukũ maya tũrĩ angĩkorwo harĩ mbara tũrĩ nayo nene nĩ ya gũtwara mbeca kanitha-inĩ iratuĩka inyuĩ atungatĩri nĩ inyuĩ mũrarĩa mũgatherema na andũ aingĩ matiretĩkĩra kũruta kĩndũ ta kĩu gĩgwĩtwo tithe na andũ makauga atĩ mahinda ma grace koguo niĩ no ndĩe mũcara wakwa wothe na ndiũrio ngai ahete ndĩe ta tũgwetere kaũndũ hau tondũ igua gweta kaũndũ ga bata atĩ nĩ gwĩtĩkĩria it's a moment of surrendering atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 90 ngai rĩu gĩthamakĩra gĩcunjĩ kĩu na rĩrĩa rĩothe ngai akũhe kĩndũ rĩ nĩ ta mũciari akũhete kĩndũ mũciari waku angĩkũhe kĩndũ rĩ mũtirĩ thirĩ nake no ũngĩkorwo nĩ ũinũkaga ugatambura ati muciari wakwa niwe wanderire niwe wandwarire cukuru niwe thina muingi muno maundu maria mothe ekaga ona atari uria wendaga ona atakurathimaga ona atari
iyo kuri andu meirathi makiendaga aciari makorwo ni makĩrĩithũku kana maũndũ mangĩ Yes. no ndũngĩhota kwaga gũcoka na thutha Yes. ũthiĩ ũkone mũciari ũcio wakũrerire kana wagũciarire Yeah. nake Ngai witũ rĩ Yes. ndendaga baba witũ tũtuĩke atĩ tũra-operate by ourselves kũrĩa tũrĩ aciari a gũkũ thĩ rĩ nĩ makũraga na makaga hinya ũguo nĩ tũthiaga kũmateithia Ngai witũ ndakũraga kana akaga hinya Na ndathiragwo nĩ hinya. gĩcunjĩ kĩrĩa tũrutaga ti gĩa kũmũteithia arĩkie project arekaga Kana athia tũmane kamũtu ka ngima. kana athia tũmane kamũtu ka ngima Yes. aca ti ta aciari aitũ arĩa tũthiaga kũrĩhĩra mathiĩ thibitarĩ kana tũmakĩre nyũmba aciari aitũ magatuĩka rĩu nĩ gũtũrĩa maratũrĩa matirĩ na ũhoti wa gũtũhe kĩndũ kĩngĩ Ngai witũ ndahana ũguo na ũngĩũka na mentality ya atĩ tũrabatara gĩcunjĩ gitũ rĩ tũkona Ngai nĩ atĩeka ũngĩũka na mentality ya atĩ ũrarutĩra mũndũ ũngĩũka na mũtugo ũcio rĩ ndũngĩona gĩtũmi kĩa Ngai gĩa kũrutĩrwo gĩcunjĩ Ona kũrĩa andũ aiguaga mauga Ngai atakĩrĩ gũkũ kũrĩa atĩa mbia ciakwa. That's it. Ngai ndarabatara gĩcunjĩ gĩaku we nĩ ũrabatara Ngai maũndũ-inĩ waku now thĩinĩ wa kingdom ya Ngai rĩ Yes. ĩoperate na principles ona thĩinĩ wa kingdom yothe Yes. principles nĩcio twĩtaga terms and conditions Mawatho na mĩtaratara. ta rĩu gũkũ Kenya no kinya tũrĩhe igoti Wega. gũkũ Kenya no kinya ciana irĩ thukuru maũndũ maingĩ No kinya thibitarĩ na ũngĩrora thibitarĩ ũmenyeke. yes Nĩ ũkũnyitwo. ĩyo nĩyo law na order ya bũrũri ũyũ Yes. no rĩu nake Ngai rĩ mawatho make marĩa ekĩrĩte rĩ andũ maka-interpret nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Ngai nĩ atũhete liberty agatũhe freedom no andũ makariganĩrwo atĩ freedom ĩno ya Ngai is freedom with responsibility atĩ no kinya o account wekire atĩa rĩu Ngai witũ tondũ ndahana andũ a gũkũ thĩ arĩa matwĩtagia nĩgetha meteithie rĩ Ngai witũ atwĩtia taithi rĩ mbere taithi ĩkoragwo ĩ sacrifice taithi ndũrutagĩra mũndũ ũrutagĩra Ngai tondũ thĩinĩ wa Maraka 3 rĩ nĩtwĩraga atĩrĩrĩ ta ngeriai muone kana ndikũhingũra ndirica cia igũrũ ndĩmurĩrie irathimo nginya mwage gwa kũiga njoke ngũme cianangi itikanathũkie kĩrathimo kĩanyu ũguo taithi rĩ yũkaga gũkũhingũrĩra expansion increase ũtonga ũrehagwo nĩ taithi pati ĩrĩa responsible ya gũtũma mwĩtĩkia atonge nĩ taithi ningĩ security ĩrehaga increase and security nĩgetha gĩkĩ watigia naiti rĩ tondũ korwo nĩ Ngai tũteithagia rĩ angĩoyaga naite tũkarĩa ikũmi tũgatigwo tũkĩng'ang'ana na tondũ ikũmi tũtirarĩhĩra gũtũra muoyo na tũtirarĩhĩra oxygen tũtirarĩha tũtirarĩha oxygen ngoro kũhũra ndĩrarĩhio ndĩrarĩhio mĩhũmũ ona ũkoraga amwe itũ na tũtiũĩ mosquito net nĩ kĩ tũtonyaga kũndũ iguage nyũmba no andũ makĩhũra mosquito no makobi na agokĩra ũkonena tũthundo tũtatũ tu ũrĩa araire akĩrĩo nĩ rwagĩ no ndarĩ malaria ndarĩ na ndakũgĩaga atĩra twaraga naite kwa Ngai nĩgetha atũrĩhĩre indo ici ingĩ ciothe ũrĩa atũrĩhĩire biro in fact maũndũ ta oxygen rĩ Yes. hĩndĩ ya covid nĩguo andũ maramire rĩera rĩ goro Yarĩ ũguo very expensive rĩera rĩ goro rĩera rĩ goro Yes. ũguo rĩu warora ũguo rĩ ũkona atĩrĩrĩ Yes. does it really make sense ngũhe igana ngũhe ikũmi does it really make sense ngũhe ngiri ũnjokerie igana when you reason that way then you learn the deep truth about tithing so it is not about the amount it's about obedience Yes. so it is a principle of the kingdom atĩ nĩta niĩ nyinũkĩte na mũgate nganengera mwana ngacoka ngamwĩra atĩrĩ no kĩhe gaciaici kamwe mwana wakwa akaguthũka naguo na kũu thĩinĩ baba hau takura ĩni mwana ũcio no mũmĩstĩki na nyamũ ĩtagwo mbaka tondũ nĩarega nginya gaciaici ũrĩa kwĩ baba ona nĩ wokire na mũgate ũyũ nyau noyo yambagia kũrarama wamĩikĩria kĩndũ ũkona nĩyo no ĩkũrũme na nĩ wamĩikĩria nĩyo wamĩikĩria no mũndũ ndarĩ kategori-inĩ ĩyo ya nyamũ that is true rĩu mwana ũkamũne ũgacoka mwĩra ebu nĩkatie na Yes. niĩ nĩ ndĩ mĩtugo ĩyo tondũ nĩ nyendaga gũtrain ciana ciakwa to be Yes. generous na gũkorwo me andũ kind
na compassionate uguo nĩ njukaga na indo ciothe ngamane ngacoka ngamera atĩrĩ ebu tũgathĩeni na mamu kana ngane ũmwe ngamũra ebu tũgathĩeni ici zote na nĩ kĩndũ kĩngĩtinangio nĩgetha ũthime mũtinangĩrie gĩcere ekũnengera portion ĩrĩa nene ekũgayania andũ aya angĩ atĩa nĩgetha ũmũteacher lesson he kĩndũ wa mũthomithia rĩu tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩ Ngai akĩnjĩtia ngiri no cingĩhagĩra ha rĩrĩa wambĩrĩria gwĩka mathabu ma nduma wona atĩ he mirioni ũraruta ngiri 100 wariganĩrwo we ciringi 10 nĩ ciringi 1 ũguo nĩ tũkũmi tũcokanĩrĩirio ũraneo kenda ciringi ũgaikia mwena ũrĩa o he ciringi 10 ũgaikia mwena ũrĩa ĩmwe andũ methina wateithia andũ mena mĩcara mĩnene mbeca nyingĩ tondũ arigagwo nĩ anĩ ngiri 100 kanitha-inĩ rĩu rĩ ũcio nĩ gũkuongererwo nĩ meciria tondũ gũtirĩ ngiri ĩtarĩ na 10 gũtirĩ ciringi 10 ĩtarĩ na ciringi 1 that's it na ũngĩoya literally ũtonye na mirioni yaku ũnengerwo ciringi 10 ũkaigĩrwo ciringi 9 mwena ũyũ na ũgaikia ciringi mwena ũrĩa kĩhũba gĩkĩ kĩraikio 9 kĩrĩkorwo gĩkinyĩte oro kũu na gaciringi gaka ũraikia kamwe gegũkorwo ge kahiro yakuĩ mountain ũngĩrora na mũhanĩre ũguo rĩ ndũkagĩa na discussion ya gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa billion ndũkaigua thĩna kũnengera mwathani mirioni iria aragwĩtia harĩ birioni ĩmwe na taithi ona ndĩrĩ gũtara atĩ kũritwo na korwo tiguo tũrakĩruta na mathabu ma taithi nĩ maũndũ wa njikũreke ngwĩre tondũ thiaga ũkarora mbia iria wĩ nacio kuma guoko gwaku kũrĩo rĩ ũgatara 1 digit tuge he 100 ũkandĩka 100 ũgatara 0 nĩ 1 ũgekĩra gaturumo hau ciringi 10 he 500 ithano na noti igĩrĩ noti ya mbere gaturumo woyaga digit ya mbere na gũkũ right ũgĩcoka left ũkoya 1 ũgekĩra gaturumo ĩyo nĩyo taithi mathabu mau no remwo nĩ gũta imaritũ na andũ matũtũrie na tũkakiurĩte aigo na mirioni arori rĩu tondũ nĩ 0.6 ekũhutia hakandoti o kau kamwe kuma mũico ũyũ ciũke ngiri 100 atige maũndũ maingĩ atirĩ maũndũ au ona ndwabatara gũthiĩ cukuru ĩrĩkũ au atirĩ fees. Thank you very much ndungata no wagweta kĩndũ kĩa bata mũno ũhoro wa kũdedicate atĩ nĩ ũrenda mũthuri no ndũrenda Ngai ũrĩa ũtũragia mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio nĩ ũrenda ciana nĩ ũrenda kũrathimwo na family na thĩinĩ wa topic itũ ĩrĩa tũgũkorwo nayo angĩkorwo nĩ hĩndĩ mũthikĩrĩria ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩna ndungata ya Ngai Pastor Kinyanjui Joseph kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Voice of God Church kũrĩa mwena wa Kinoo na nĩ tũthiĩte wega na tũkĩrĩ live thĩinĩ wa page ya mũtungatĩri Pastor Kinyanjui Joseph waingĩra hau nĩ ũgũtuona tũkĩkĩambĩrĩria mũbango wa Ngai harĩ family ũhoro wa family mũthuri na mũtumia angĩkorwo kũrĩ kũndũ kwĩna confusion ndagĩka ĩno nĩ families-inĩ ciana iria nyingĩ irakũra ci family-inĩ ya gatatũ atĩ ona ndandi ũrĩa menake nĩ ndandi wa gatatũ nĩ marĩ na ũngĩ ihiko iria ciĩkuo thaa ici mũndũ gĩa kana gĩa gatatũ na twĩna family breakĩte nyingĩ mũno na tũgakĩrona atĩrĩrĩ andũ aingĩ maraiga atĩrĩrĩ kaba kwĩikaria kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa industry kana thĩinĩ wa ministry no ya marriage and family na tũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ ti ithuĩ twambĩrĩria rĩ Ngai endaga atĩa Ngai mũbango wake rĩ warĩ ũrĩkũ na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrabatara kwĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ thugundĩte atĩa we Ngai rĩ mũthugundĩre-inĩ wake rĩ warĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa family na family nĩkĩ tũthigithanirio nĩkĩ tũthigithanirio arĩu ngĩthitha icio mũtungatĩri barabara-inĩ athuri aingĩ arĩa mena family matirĩ marainũka atĩ me studio ta ndungata cia Ngai mũgĩtungata arĩ o kũndũ agĩterereka na nĩ mweri wa mĩciĩ nĩ yagire thayũ karibu mchungaji ũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe rĩ thĩinĩ wa Genesis 1 mũhari wa 27 na mũhari wa 28 kana wĩna Bible yaku ũkwenda gũthomera ya Gĩkũyũ kĩambĩrĩria ĩmwe
ona agakorwo no tukigua na kimoni moni yes no tugutaura reke ngothomere ya gikuyu kiambiririe mwe muhari wa 27 muhari wa 27 na muhari wa 28 muhari wa 28 oh yes ni ngwenda guthomera version yo ikorwo tari njega ndina kingi ke hatu hetwo ni ndungata ya Ngai igwitwo evangelist wa Ngunjiri igikorwo version ino ti njega unjire nigetha njenjie njoe kiria kimwena uria yes mandiko makaiga atiriri kiambiriria imwe muhari wa 27 ati ni undu ucio ri Ngai akiumba mundu na muhianire wake mwene akimumba na muhianire wa Ngai akimumba mari mundurume na mundu wanja muhari wa 28 nake Ngai akimarathima akimera atiriri ciaranai muingihe muiyure thi na mumitorie athagai thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ na mwathage ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ona iria ithiagĩra thĩ. Amen. Amen. Ngai akiumba yes mundu murume na mutumia agicoka akimarathima akimarathima Ngai ndamarumire aca akimarathima na ungirora kuria turi muthenya wa umuthi ri maita maingi ni ugukora kihikori gitire na Ngai andu magatiga Ngai ni uri andu oiga mundu ni arenda kindu no ndarenda hinya uria ugituragia kana kihumo giakio ndarenda kumenya we arenda kindu kiu na warora thini wa mandiko macio magatuonia atiriri Ngai niwe kihumo gia kihiko niwe wombeire Adamu mutumia na niwe warorire ungithoma urogo ni ukuigua Ngai akirora Adamu akiona ena kieha Ngai akiciria na akimubangira anja yake ri ni agie mundu marikaraga nake gitagwo mutumia shua mumbira Hawa mutumia wake niguo agicoka akimarathima akimanengero utongoria akimanengera indo akimane the othe indo na power ya guciatha akimera mayure na matorie thino kirathimo kia Ngai uguo thini wa family ri he kindu kia bata gitabati kuigino Ngai abati gutura the center ya kihiko akorwo tutikwenda kuona moritu na bara citarathira tondu shaitani yambia bara ri ahotagwo ni Ngai riu bara itarathira ri ria Ngai atariho tondu shaitani gutire tukagia thayo nake tondu mubango wa shaitani ona wasarenda kuriwe ndaga kuherithie ni ahingi uriendaga kuiya kunoha na kuraga tondu yo niyo mission ya shaitani uguo kihiko giothe gitari na Ngai ri nobody can guarantee ona mundu agiko counseling which amount mundu thini wake we are generally and naturally wicked ona we gikaraga uguo wajiko ukoiga Ngai agicoka to muthi atuike egutara meciria makoria mahana riu iguru no urioneire kundu ku na ndioneire K24 plus ukirete uguo ukamenya kahire mure ndiciragia uma uria Ngai ndeciria ri ndundekere tu baba mundu wothe akoragwe naturally wicked ona mundu ni akira ugitini ukerorera mutumia waku angihikurirwo meciria maku uria uramwiciria kinya we ukari uigatete mutumia uyu ndamwicirio because mundu naturally you are wicked you are wicked na nduri wona ruo mundu anyitagwo ni ruo tonitanĩtie na mutumia waku kana ũhitanĩtie na muthuri waku kiundu kiu ni ndiũ kiumaga ku ruo rou uiguaga you hate that person na nĩkĩigua mutumia nĩ agũthaga muthuri kana ũkaigua muthuri nĩ agũtha mutumia ũkaigua atirĩrĩ makinyania haha atĩa is because mundu ni naturally wicked the amount ũhũthĩrĩte kwenda mundu ri amount ĩkonvertagwo o rĩmwe ĩgatuĩka hate no gakora ni weka kiundu kiuru muno ona ndu mana kiuragana muno wendo-ini ithu tiraigua maundu macio muno gero njuru tondu mundu atari na Ngai ndangihota kwenda arikie ni mwaganu ni mutoi thini wake ni muthiru no athondekirwo ni Ngai ni mwikina urendwo atiriri urendwo ati uthie Google
Wirute how marriage works at 40. Yes. Uh, 30 tips of happy marriage. that how to bring up teenagers. Eh, Ugero to maundu tuingi. turugano. Uga club. Kinyo no ga print. Ukanyita kau na kau na kau. Uga print kau ka page kau uga post handu. Gwaku muciĩ ũgathomaga ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o. Yes. Okay, well, point number 1, learn to smile at your children. Ugoka ũgathekia teenager waku ũguo. Ona ndarĩ kũu na headphones. TikTok athiĩte mũno. Ũkaigua getarawa. Ũgathekia mwana ndarakora ndarĩ na bata ndarĩ cukuri ndawe. Thimũ-inĩ ciake na marĩa mangĩ. Thimũ-inĩ ciake. Oh my. Tip number 2. Yes. Be friendly to your girl or boy child at this age. Yes. Ũrakorwo ndarĩ na cuguri. Athire kũrĩ arata ake. Ũrageria kũmũhe tũrũgano. Sleepover. Nĩ athire. Na we ũkwĩgeragia gũtuĩka friendly. Ũkwĩgeragia gũtuĩka friendly. Tukahe huku home. Ndũrahota rĩrĩ kũ balance even rũthanju rwa discipline rĩ ndũrona harĩa rũgũkĩra. Ũrageria tondũ ino ĩrakwĩra ũũ, ũũ arakwĩra ũũ, maandĩko namo marakwĩra ũũ, ũgakĩrigwo rĩu ndĩ waũ. Niĩ ndĩ waũ. Tondũ Ngai kĩndũ gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai. It will always be foreign to you. Ũkĩgeria gũtua kĩndũ kĩu nĩ gĩaku. Nĩ ta niĩ ndithondekete screen ici ũrahũthĩra gũkũ studio. Screen ici nĩ kũrĩ kinya ona software iria cirahũthĩka haha Windows nĩ tũĩ nĩa na nĩ tũĩ kũrĩ full package ya computer mũndũ athomagĩra akamenya kũrani indo ici. That is true. Ũguo mũndũ ũcio wathondekire indo ici rĩ nĩ aheanire manual kana nĩ okaga agatraini andũ ũrĩa mekũhũthĩra na ithuĩ kĩhiko rĩ kiumĩte kwa Ngai unless Ngai atũthondekere. Unless Ngai atwĩre ũrĩa tũthi tũkamũria Mwathani ndeka ũĩ tondũ ona rĩmwe computer ici rĩ mathĩna ti mamwe. Rĩmwe nĩ ũkoraga bundi ũkagũthondeka screen tondũ nĩ ĩgũire. Ũngĩ nĩ maĩ aitĩrĩirie. Ũngĩ nĩ command amĩheire yambĩrĩria gũthimĩka after 3 seconds. Nĩyo ĩrehoria. Thĩna ti ũmwe. Ũguo nĩ gũkora marriage rĩ ti ĩmwe. Thĩna wa marriage ti ĩmwe. Mũrimũ ti ũmwe. No wathiĩ kwĩ mwene marriage rĩ agakwĩra haha rĩ katarĩ we ũtakoragwo na time na ciana. Ũrutaga wĩra 24/7. Umaga tene ũgoka rĩ. Ũguo na matirĩ mona baba wao. Matiũĩ ithe nũ. Ũguo kiuga manye marakwagĩra gĩtĩo rĩ. You've not learned to honor the father. You've not been around. Ngai agakũhe anja ĩyo. Ũngĩ nake ciana ciake irateo nĩ wrong company. Ngai nake agagũteithia ũrĩa mwana waku egũkũigua gũtĩye na one nĩ matigũcoka gũcera na ng'ania. Ngai ndarĩ handũ arakorwo disconnected thĩinĩ wa kĩhiko. No angĩkorwo atarĩ center ya kĩhiko gĩaku maũndũ maingĩ nĩ mathiaga na mbere. Na he maũndũ maigana ũna ingiuga mathiaga na mbere matũmaga marriage ĩcũngĩrĩre kũgũa kana marriage ĩcũngĩrĩre kwaga gũthiĩ na mbere ũrĩa yerĩgĩrĩirwo. Number 1 nĩ kwaga kũharĩrĩka. Unpreparedness for marriage and family. Andũ tiaharĩrĩku. Gũtakĩrĩ mũndũ waciarĩtwo mũhiku. Na rĩu kinya gwitũ nĩ kũũru mũno. Ũraigua kwĩna kinya single parent. Aingĩ mũno. Ona arĩa aingĩ marĩ na onakorwo nĩ families rĩ angĩ ona mationete maithe tondũ rĩrĩ iria thire rũitũ gitokaga mwaka rĩmwe. Ndonete ona family rĩ baba nyũmba gũikaragwo atĩa. Mamu awe na gũkũ Mũrang'a baba watũraga rũitũ gitũ. Ndoĩ ona mĩciĩ ikaragwo atĩa. No gĩkarĩ kanini mũno baba wao akĩhurũka kana mamu wao akĩhurũka. Ũguo gakorwo nĩ widow kana widower kana ũyũ ũngĩ nĩ single parent. Ona ndoĩ gwaikarirwo atĩa. Na ndarĩ ahika. Ndaciarirwe mũhikani. Tiguo. Rĩu ũgakora ndarĩ na clue. Alafu nĩ kaba ciana cigĩcarathamagia ciana igakũranĩra. Rĩu haha nĩ andũ agima. Mũndũ ekũrĩa oimĩte no ũkorwo mũthee wao rĩ arĩgitira iguo mũndũ wa baki mũndũ atĩ agĩkwĩra rĩ kanaca nĩ rũhĩ. Rĩu akũrĩtio ĩ haro acoka ingĩrĩ kĩhiko-inĩ na nguthi icio rĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Rĩu mũthuri arigua atĩ mũthuri ũyũ nĩ araigua tondũ mamu wao nĩ eragwo atĩrĩrĩ nĩ kũringaga tondũ ndũiguaga. Rĩu no ũkorwo akũrire ũyũ atĩ atumia nĩ marĩ thĩna wa matũ mahingũragwo na rũhĩ.
tondu wakona andu agima already wina personality Yes. na wina mirita kuria wakuriire Kuria wakuriire. kwanyu muoe kwaria ni kurungathio Yes. kana ni kurumana Yes. kana gutiari values icio. Yes. Oh my god. Mami wanyu ni orite matu hii for some reason. Uguo kwaragio na hinya. Uguo mundu akiguthu ukaigaro na wajiko anagirire ndimura ndi guko jiguara ko kwa refu na kada kurika kurora ndiraigua wi kunene andirira ukaragia na hinya riu uratonya uritie muthuri athiri kaukire thaa cigana riu muthuri ni wamuria kiuria brightly kaukire thaa cigana tondu ndigwicie muthuri uracoka tene no aigua muguthukire ri we ni haroretia bare ni ukite nayo no kijera thauru areciria we ni mbara urenda. yes and of which we uma innocent you are so kwanyu innocent mwaragia uguo wanyu mwaragio tondu mamu wanyu ari kana baba wanyu ndari na thina wa matu yes we ataukwo ni haro. weta ukani ha My goodness. tondu riri mutiandetire enough Yeah. nigetha murani atiriri kwanyu by the way gukwana ate riu nigetha guke story atiriri by the way gwitu ri twanagirira tondu mamiri kaiguaga na ihenya Yes. uguo rukinya au mugithikaza ni mukwiga atiriri na ndiri njaragirira guthiaga ate na kaza akuga riu ni undu wa mundu uyu areranirwo naguo ri kuona mundu wina miaka 25 urahikia ri Yes. na turite aniriire ri ndungihota kumucenjia no arianagirira arianagirira miaka miaka iyo ni miringi muno aniriire ndagianani oro uguo riu rekiambe athi kahora. ndikiathi kahora Yes. wa mwenda tondu uguo hana kuwa package yake iyo ni package ya ngima. loudspeaker Yeah. na ndwikara ngoro wa mitambo-ini we ni wathira. so unpreparedness Yes. before marriage ni a very great challenge ya gutuma ihiko cigie na thina ciage cama tondu ndwahaririirio na preparedness ino ri no tutonye kinya kindu tukuga atiriri background igakorwo tondu mamu wanyu nake ndahaririirio ri onawe ndarakuhaririria. Yes. Uguo agikurera ri ndarakurera wi muthuri wa mundu aca kana ndarakurera wi mutumia wa mundu. Yes. Arakurera mwana akure athie ethire make uguo ndari andu arakinya handu agakurora uguo agakwira atiri na mbeca ri cititangagwo ro uguo nuguo urahuthira mbia mbeca tondu muthenya umwe ni ukahika ri Yes. mungigakorwo gutiri na mbia cia njuiri ri Yes. mungigakorwo gutiri na mbia cia ndwara ri Yes. mugeka atia muciari ndara instill something Yes. ndarahaririria mwana uyu tondu gutiri mwana muigirire iga That is na true. gutiri mwana ureragwo ikare gwaku Yes. ithuothe ni tuwi mwana ni guthii arathii ni arathoka ni arathoka. Yes. Are you preparing your child? Uguo background nayo ri ika affect mwana uyu ndari ahariririo guthi kundu uguo na kiko-ini ararigwo niki turagia na gwitu twi sawa niki turorania niki turorania muthee riu witu niki sawa Yes. ona mamia akinjirite ndukanagio ni mutumia Yes. kana ona baba akinjira ndikanagio ni mundurume ona baba itu kwanja ndahakagwo macoro igua mundurume akiuga ni baba ndahakagwo macoro na ni athukumite ni ngumugaya riu tondu ndumuhaririirie that this person must exit your area nigetha athie gwake uguo background citu ringi ri ni cirambitire ihiko by tutiharirikite default ugakora kiugo kiu no gikagwa guthii atia kana atia tondu urarora mwana mitugo iria areka muikarire uria araikara nduramũhotithia kinya kuma thiini wa teenage atonye thiini wa youthhood atonye thiini wa adult nduramuhaririria on anything stages ici Yes. tondu either we ndwahaririirio Yes. ignorance ndui Yeah. kana you are not available Yeah. kana ndurenda ni ui no ndurenda we ndukwenda we ndukwenda Yes. intentionally tariu ona niĩ ngĩkinyaga nyũmba ngaigua ndirenda kwaria na ndĩna wa kwaria mwana wakwa akĩrĩ hau Yes. na tũtionanaga mũno na no mwarie na no twarie ũguo ngathura Yes. ndĩ njũĩ no ngathura Yes. andũ aingĩ nĩ mathurĩte gũikara na ũrĩa moi na matikwĩra mũndũ Yes. na hato mwaka atĩ wĩre mũirĩtu waku ona irĩtu arĩa mekũrigicĩirie rĩ Yes. your cousins na arĩa angĩ rĩ Yes. icio ciana kĩrĩa wĩna kĩo ndũcie mekire thiini wao mekire thĩinĩ wao Yes. nĩgetha gũkagĩra thutha-inĩ ucio ũgakora rwagire unpreparedness Yes. ũgakora background biasness Ehe. kũrĩa mũndũ oimĩte Yes. gũtiramũteithia
na iyo wona mahikania igacungirira kihiko kiu gukorwo ni kia mathina na gukorwo ni kihiko gitari kihiko ni ta guka kamwitrai kana ukatwambe turira haha nini tuone guikara atia na maundu cio iria nyingi ire kuo irathi kaninde miaka githi mwaka wa gatatu kana irathira ndirakionire na guku western countries na America ni urakora andu maikarite miaka 12 kihiko-ini na ati matire mahikania niki mareka I'm not married meko githe ti guikarania tuikaranagia na riu ri no mundu agicererwo no orio ungi ni ekumuria tho ni arata no tutihikanitie no ndangirakara tondu kuri we ri hari official way ya kuhika na ni tamburitwo niwona guku gakoraga riri mundu aikarite uguo aingira mieri 3 mieri 6 miaka 2 no ndari ahika meciria-ini make ndari eka transition ona ndoi na riu ni athire handu ni agiire kana githe tiguo na ndari ahika na ringi mutikanire maceria atiriri ngikwaria na arume kana ndaria na arume ndukagie na thina tondu nduhikitie kana nani wangora ndina ahikia angi ndukagie na thina ndukandakarire uria tureka ri turageria kurora igikawa kine sawa na nitugatiga maundu mari but for now ukanjitikiria ngoimagara na ngaikurerera itaroka na ndugakona thina wothe andu magacambicura ndeto ya kihiko ikaga gikiri yaki tondu aikuru kiria ndironaga kihiko ni nongione haria kandori bata uriku ngiigirire mundu miaka yake yothe na kiria ararehe no nyone handu hangi kiria araigirire in the table ni ndikione handu hangi no ndikione handu hangi na ruraya ruu no rundiraigua kwina marriage cia contract githe ticio icio twanina miaka 5 ni tutigane njethe ungi tugathi tugeka audit ndona ni uthirite muno ri riu njenga ni uguthiaga ngoya ungi ukoya ungi yani identity ya kihiko ni yanino ni yathirire tondu muoroto wa shaitani ni ku make sure kiria Ngai ambiriirie ni giafikwo na giathira na getherwo undu ungi wa ushaitani tondu wona giekuria Ngai akibangire andu ni megutambura Ngai na wira wa shaitani ri ku oppose Ngai na ha no ihiko cia hura mwe ciarehwo ni shaitani githe tiguo nigetha ndia ya Ngai yoneke ni ya wana oh my god tondu kiria uracaria ye mutumia ri no ukione na mundu ungi imagine na ona mwana ri bado darugithe gutire na bara iria cirarwo ati metikirio ku adopt ciana andu ahura mwe riu ukarwa shaitani ageririe ku fake everything akaunta wira wothe wa Ngai nigetha thukie kihiko ngeciria haha ri ni horu turabatara tukorwo tugithikiriria maundu ta maya nigetha na ithuĩ ri tutigatuike victims ciuria shaitani areka na guku nja no tuhote na tungiambia na gwitu uguo tutuike prepare undu wa keri ri background citu ri kuri itatuteithirie ri ithuĩ tuteithie aitu aria mena ciana ciru cia ruria rwikuo ri ithuĩ tumateithie to utaru tureka haha nawe mitambo-ini guteithia mundu uraigua na tugathi on record uria ugathikiriria ndeto ĩno hĩndĩ ĩyo ni agateithika na ni akona hari undu urathie na mbere undu ungi wa gatatu uria uratuma ihiko ciawe gukinyanira ni thina wa mbia thina wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba gwa gũikara mĩtũrĩre ati nginya ha gũkoma mũtirĩ naho mũtindĩkĩtwo gũtindĩkwo ũkamũrĩa na thĩna ũkaga ũkarekinya hasira kĩhiko-inĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ akoragwo na thĩna mũno yukagĩrwo marakara ũroraga kinya mwana ũguo akĩgũithia ũcio tawa weka mathabu ma maguta mbombo-inĩ matawa ukaigua kana kau tongigeka undu muru thimũ akagũithia wamenya screen gwĩkĩra nĩ merĩ kana mana kana ũguo ona ngiri na mutirite tokeni no ti nyumba thina wikira mahali arabu harĩ guo balcony-inĩ mwĩkĩrĩa mwĩ 4th floor akagũithia kando yona kana akoya kindu gikaima moko-ini gikombe gikaringa githi kuringa thĩ ri iyo windscreen ya ngari ya ciko ni njira ni no ndenda mandihe
Ukona kire mwana wao muciari yukĩrĩtwo mwana arekia gĩkombe nake akoya mwana akamũrarumĩrĩra gĩkombe. Ona tona igwa rĩrĩ ndungata ya Ngai ati mwana akuire matano. Haya mwana ũmwe auma hakuhĩ kũragwo nĩ nyina nĩ gũthiĩ na ciringi 200 cia cukari. Ngwĩciria nĩ mathĩna ma mapubate magakinyia andũ nginya mĩtwe ĩgathũka. Tondũ wa thĩna na thĩna nĩ ũcũngagĩrĩrwo either nĩ kwaga kwandĩkwo wĩra unemployment. Na rĩu gũkũ bũrũri-inĩ rĩ andũ aingĩ nĩ magĩte mawĩra ti gũthoma atathomete andũ nĩ athomu mũno ona ti kĩo andũ matarĩ no gũtirĩ mĩeke ya wĩra, ũgakora gũtirĩ mĩeke ya wĩra. Na rĩu mĩeke ĩno yaga rĩ ndĩroiga atĩ ndũkũhũta kana wĩnako gatikũrĩa kana gatikũgũrĩrwo ndawa. Maũndũ marathiĩ marĩ o nomo. Mũndũ ũcio arora akoiga niĩ ngũthiĩ karĩma ngagũa agakũra na magũrũ. Kĩhiko kĩu nĩ gĩathira. Mũciĩ ũcio hatirĩ. Kĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Nĩ akũra na nĩ athiĩ. Kana matua kũrũa ũgakora rĩu nĩ ta maracũku thĩna wao na baroka na mũndũ handũ hona akiumagara tondũ ũkiumagara na magũrũ ũthiĩ nĩ wega ũkona nĩ ageririe ũrĩa ũngĩ ngero nĩ ũndũ wa thĩna. Na rĩmwe naguo thĩna nĩ ũcũngagĩrĩrwo nĩ ũgũta. Ũrĩa andũ agũta na nĩ kĩhiko-inĩ no matikwenda gwĩka kaũndũ, kwenda gwĩka ũndũ. Laziness ĩkarehe poverty. Icio bara ikambĩrĩria. Ndangĩthiĩ oe gĩciko abokere ngari arehe ciana mũtu. Ndangĩoya mũgogoteni athiĩ aige handũ arute wĩra. Niĩ ndĩrateithirie kamwana kamwe wa Njikũĩ karathomete KU geka degree gakaga wĩra. Karoka kanitha-inĩ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ na niĩ pastor rĩ njionete wĩra no ingĩona kaũndũ ngwĩka no njĩke. Ngĩmũria atĩrĩ nĩ tatĩ ũngĩka kũrĩ andũ mendagia matunda gũkũ no nĩ mũgogoteni nĩ gũkomborwo ũkomboragwo. Ũhoro ũcio tũkĩwambĩrĩria mũndũ wa KU nena degree yake guoko athomete nginya degree. Kamũgogoteni rĩ tũmatunda twa 500 tũtingĩihũra. Akaiga haha na harĩa na haha akabanga nĩguo no nĩ harĩ ũndũ areka. Rĩu kamwana kau rĩ karacokire karona advertisement ngathĩti-inĩ ya gwĩka masters thĩinĩ wa area ĩrĩa athomeire. Ara apply arahoya. Rĩu as we speak arahũrĩire thimũ tondũ rĩu nja wa bũrũri ena scholarship nĩ masters areka. Arahũrĩra thimũ aranjĩra pastor hega pavement kene ndagũtha na ngari na mwene arehete thĩna rĩu kĩhoere nĩgetha tũrĩkanie handũ are ngari ngaraci. Rĩu nĩ rũraya ndĩramũria tamba ũthikĩrĩrie ũranjĩra ũhoro wake. Nĩ ũraririkana mũgogoteni we wĩ wa mũgogoteni ndũrĩ wa ngari no tarora ũrĩa ũranjĩra nĩgetha rĩu twambe tuone nĩ athire kũrĩa Ngai amũhe nĩ mũtoka agĩpaki ahutia pavement ya mũndũ kũu rũraya. Rĩu hau nĩho maragianĩra. Rĩu aranjĩra hoera mũndũ tũrĩkanangie ĩtĩkĩrwo ndĩramwĩra nayo ngari ndware ngaraci. Ũhoro ũthire mũndũ ũcio rĩ nĩwona nĩ etereirio tondũ rũrigi githĩ rũtietagĩrĩria no rĩu gwakora rĩrĩ mũndũ yahana degree yake kwendia matunda ta mau rĩ arona nĩ kĩrĩa nĩ ekwĩnyararithia kĩrathi gĩakwa mawĩra nĩ magire niĩ gĩthomo gĩakwa ndikũruta tũmawĩra tũu. No rĩu itunda rĩrĩa nĩ rũrere ngũhe ciringi 20 cia 1GB ya kũguthũka harĩa WhatsApp kana Google-inĩ nĩgetha ũkĩcarie tũmawĩra apply tũmaũndũ na hau no honera kaũndũ ka rũraya githĩ tiguo. No rĩu ndũngĩikara nyũmba ũguo nĩ ũrenda gũthiĩ internet na nĩ mbeca gũtirĩ. Nĩ ũrarĩha internet ĩyo yenda mbia onayo. Nĩ ũrenda thimũ no thimũ ĩno rĩ nĩ kwenda kũrĩhĩrwo kinya gũchanja mahiga mayo kinya kũmĩrũdia time mũthemba ũcio nĩ ĩrabatara. That is true. Rĩu agĩikara ũguo atĩ mũtumia nĩwe umagarire kanyamũ karĩonire nĩ kũreterera rĩ nĩkĩ mũtekũrũa no mũrĩũrania. Tondũ no arĩũkana nĩ mũndũ akore indo ndũthambĩtie na watinda kũu na nĩ ma ndũrĩ wĩra. No rĩu rĩ nginya gũthambia indo ma
moko marabatara marihwo nigetha ugithambia indo nyumba ningĩ wathambia ikare indo rĩ kaĩ Yes. mako megũtuĩka tondũ wĩ mũndũrũme matingĩ nĩ ũkũrũmwo nĩ thani aca kana kahiũ gateng'ere gakũrenge tondũ nĩ kaigua moko macio nĩ ma mũndũrũme na thikũ Mount Kenya marakara maigua ũguo ithe tiguo rĩu gakora laziness yes ndari ũndũ ekwenda we ndũ ekwenda rĩu rathirwo ndiũkire harĩa tondũ mũtumia ũyũ nĩwe ũrĩrĩha gaka kana mũndũrũme ũyũ nĩwe ũrĩrĩha kĩndũ gĩkĩ mũtumia we aikarĩte harĩa tondũ nĩ mũthomu kana yes tondũ ndaraigua tangĩhũra nguo tangĩkatũma no andũ nĩ mawĩra makaria macio nĩ ndikũruta regage mawĩra macio nĩ ndikũruta yes ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarĩ cukuru ndathomagĩra na Kasarani nĩguo na twĩ university rĩ Yes. twahikanirie ndĩ cukuru wow rĩu twĩ university rĩ Yes. nĩtũkĩrĩra gĩa kũrĩa ehe mũtirĩ na nĩ ũgĩire family kwanja rĩu ndahikania rĩ Yes. tũgĩthama nĩgetha tũthiĩ cukuru yes ũguo mũtumia wakwa kũrĩa arutaga agĩtiga wĩra ehe rĩu twathiĩ kũu rĩ yes reality ĩroiga atĩrĩrĩ Yes. nda nĩ hũtu ndiratambũra kana ndĩ uni ndĩũĩ nda Ndangĩngĩmenya. tũtirangĩrio rogo ya cukuru atĩ warie gĩthũngũ hau kĩrĩa ũrathoma kũu atirĩ atĩ yone mabuku ma library ĩĩ Ndĩ- no ũkũhũta my goodness rĩu maĩ waibu rĩ ĩĩ oimagaraga agathiĩ na kũu mwĩki kũria atĩrĩrĩ nĩkũ ingĩhũra nguo no ũrenda kũhũrĩrwo tũkuo tũ no nona mbia icio cia kũhũra nguo tũkĩrĩa mũtu rĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ekũhũraga cibũni unga wa kũbua ĩ kana haburoni atĩ cia mũndũ atĩ arutaga wĩra kũra moko-inĩ ũgũkĩona nĩ onũkĩte kaũndũ tondũ angĩkorwo arakĩhũra nguo rĩ ũkĩone cia kũrĩa kinya pendi gũtikĩrĩ ona angĩkorwo hakĩte kanyamũ nĩ gekuma nĩ maĩ maya maingĩ Ĩ, arakĩtinda onamo akĩhũra githĩ tiguo nĩguo rĩu warora maũndũ maya rĩ Yes. ũgakora laziness nĩ ĩcũngagĩrĩra ihiko nyingĩ na hau atumia nĩ marakaya mũno makauga atĩ arũme aingĩ nĩ mathaĩte moko mũno yes atĩ atumia nĩo mararoka thoko mĩciĩ mĩingĩ yes ĩhĩ na mũndũrũme ũyũ aikarĩte gũkũ Yes. agĩika atĩ onake ndaroke thoko yes ũguo mũtumia gũtakĩrĩ wĩra wĩtagwo mũtumia gũtirĩ wĩra wandĩkĩtwo atĩ mũtumia ona ũngĩthiĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene ĩrugagwo nĩ arũme nĩ arũme wathiĩ kũndũ kũingĩ ona kũrahũrwo nguo ũrakora nĩ nĩ arũme arũme maratheria wĩra ũcio na makaruta wĩra fresh wĩra mwega wĩra wa gĩtĩo ini nake mũtumia agathiĩ akaruta ũrĩa ũngĩ angĩona ena hinya wa kũũruta mũgĩũka hwainĩ igana rĩakwa na rĩo yũngĩ yes rĩtingĩtwo rĩa nguo na rĩrĩ rĩngĩ atĩ rĩa gwatũra nguo Ĩĩ. mwatua kũgũra kĩrĩa mũragũra nĩ mũkũgũra wow tondũ poverty no kinya tũmĩhote nĩ thĩna na mũno Africa nĩ thĩna ũrathĩnia andũ aingĩ tondũ ona economy na kĩna ũgũta na maũndũ maingĩ imbalances and all that yes nĩ gũkiuga mũciĩ wakega kĩndũ ona wĩikaire atĩa no ũrĩkora nĩ ũraharagana kũngĩaga indo iria cirabatarania nyũmba ĩyo rĩ mararĩrĩa ũmũthĩ yes na rũciũ ciana itirĩ mũtumia ambaga cukuru kora yes na gũtirĩ ũndũ mũtumia arathire araria na mwarimũ Ĩĩ. kana mũthuri arathire araria na mwarimũ yes rĩu ningĩ thutha wa wiki ciana ciĩ haha Mm. na gũtirĩ effort mũramĩka that is true inyuothe emotionally Yes. mũkũigua nĩma he mũndũ ũtareka ũrĩa agĩrĩire gwĩka wow kĩhiko kĩu gĩkainaina kĩhiko gĩkagĩa thĩna thank you very much ndungata ya Ngai mũthikĩrĩria nĩ twambanĩrĩirie wega ma na tũkĩambĩrĩirie mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ na nĩ twaigũrwo kuma oro harĩa kĩambĩrĩria Ngai ambire akĩrathima mũndũ ũyũ koguo ũndũ ũyũ nĩ mũrathime yes no o hĩndĩ no Ngai aũrathima Ngai etĩkĩrie naguo mũthuri na mũtumia we nĩwe wambĩrĩria amathĩrĩria kĩrathimo amahe hinya na amahe wathani o ũrĩa ũkaimĩra thũ yes o haha marambĩrĩria rĩ gwatuĩka kwĩna thũ thũ ciambia gũteng'eria kĩhiko ciambia gũteng'eria kĩhiko mĩthingi ya Africa mĩthingi ona thũngũ matirĩ na mĩthingi ya marriage mũndũ mũirũ ndarĩ na mĩthingi yes ona ihiko iria ciatũragwo nĩ acũcũ na guka na maitũ ũkona kĩhiko kĩu rĩ mĩthingi ĩyo rĩ na nĩkĩo mwe andũ mwageragia kũmĩkururia kuma tene kakwapũraĩka rĩu yes tondũ maũndũ marĩa mekagwo tene rĩ nĩ kwarĩ na imbalance injustices yes tradition njũru Mhm. ingĩ ciakoragwo nĩ cia kũhinyĩrĩria mwana ũrĩa kana ũrĩa yes na ingĩ ona itirateithia mĩciĩ Mhm. na nĩ ciatũragia mĩciĩ na ruo rũnene mũno Yes. koguo rĩ kuma preparedness tũtiharĩrĩirie we are not ready yes thabarĩ ĩno twambĩrĩria step 1 ndikwenda kũhutia point icio ndĩcicokere rĩngĩ tondũ atigia ndagĩka ithathatũ na mũtungatĩri ndingĩkũrekereria tũtahoire families nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na ihinda next week nĩguo nĩgetha tũrikarike makĩria yes tũgĩkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ
kĩhiko gĩkĩ Ngai athĩrĩria kĩrathimo rĩ, maũndũ marĩa me within package ĩno rĩ, twamba twarĩkania na thũ tondũ no nginya tũmĩtorie. Ĩno thũ no nginya tũmĩtorie. Ĩno ĩrĩte ihiko kanina. Twarĩkia nĩ tũkwenda tũmenye atĩ nĩkĩ kĩhithĩtwo haha. Gĩkĩ caitani ararũa nakĩo ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ tũthikĩrĩirie rĩ, amenye kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũhete. Hihi ena mũciĩ kana nĩ hĩndĩ aratanya kũgĩa kana nĩ hĩndĩ mĩbango-inĩ, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Wenda kũhutia ndũmĩrĩri igĩrĩ ndungata ya Ngai, tũgĩthiĩte wega mũno twĩ live thĩinĩ wa page ya mũtungatĩri Pastor Kinyanjui James on Facebook, na nĩ tũkĩrathimitwo wega mũno makĩria. Nĩ wagĩithio nĩ mũndũ wĩtagwo Gatĩio wa Kasarani, aranjĩra thiria ndungata ĩyo ya Ngai Deacon Mora wa Upendo kuma kũrĩa PCA Upendo Church, arauga geithia ndungata ĩyo ya Ngai mũno twĩ mĩtambo-inĩ. Haya, kuma kũndũ gwĩtagwo Icagaciro Teto West, muthuri we ũikagĩtie tũmwaka wĩtagwo Mzee Mwangi Njogo wa Icagaciro, arauga happy new month wangure geithia ndungata ĩyo ya Ngai, nĩ ndĩrarathimĩka mũno. Reke tũthiĩ na mbere kũgĩa na ũgĩ tũgĩkĩmenya mĩciĩ tũkũmĩaka atĩa. Haya, mũndũ gwĩtwo wa ngũkũ wa Kasarani akanjĩra geithirie mũno ndungata ĩyo ya Ngai Pastor Kinyanjui, tũrĩ mũtambo-inĩ. Ndũmĩrĩri icio nĩ nyingĩ mũtungatĩri, na nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka ici ithatũ, igĩrĩ nĩ cia gũtwĩra kiugo kĩa mũico na gũtũnyita ũgeni kanitha-inĩ. No twende tũmenye atĩrĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ marauga no nyende kwaria na mũtungatĩri, no nyende kũgĩa na ihinda rĩa one on one twaranĩrie nĩgetha njoe mwerekera mwerũ. Family iria ikuĩte na angĩ mambĩrĩire na ingĩ cina ngũĩ na ingĩ irabatara ũteithio, nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũrĩ appointment date, nĩ ũrĩ hĩndĩ wonekaga andũ mangĩũka atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, na ningĩ ũkĩrĩkĩrie na gũtũhoya. Amen. Muthikĩrĩria, no nyende gũkwĩra atĩ kuga atĩ kĩhiko gĩtiharĩrĩkĩte ti kuga gĩtingĩkinyanĩra na gĩtingĩtuĩka. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ kĩhiko-inĩ, ona kana nĩ mũtiganĩte kana mũkinyĩte stage ĩrĩkũ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩthondekeka. Tondũ mũndũ arĩkia kũmenya harĩa arĩ, oragia atĩrĩrĩ, ingĩkinya atĩa hau hangĩ. Na rĩu tondũ nĩ twamenya atĩ kĩhiko nĩ kĩa Ngai, ũngĩmenya makinya na njĩra cia Ngai, Ngai no egwĩka ũrĩa ekaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kĩhiko. Ũguo mũtikae kuona atĩ ihiko ta ikĩrĩ thiru nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mwambĩrĩirie ũru kana gũthiĩte ũru, kana ti ta kũrĩ na kĩhiko kĩrakĩhotekeka gũkĩrũgama. Ngai eho, as long as Ngai eho, it can be right ũrĩa Ngai amĩthondekete. Ũguo ndũkae kũrwo nĩ hinya, Ngai nĩ egwĩka. Ona he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, gĩthiria andungata ĩyo ya Ngai mũno Pastor Kinyanjui Joseph, mimi niko na bibi but I love masturbating sana, I need help, ndeithiai. Mweru wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani geithia ndungata ya Ngai ndĩ Kisumu mũtambo wa Kameme, way loud and clear. MC wa Mũting'o yarĩ Ndenderu, arauga marĩ maomborezi ma cũcũ wake na Lois Kim, na kauga nĩ maratwamũkĩra wega mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amahe thayũ. No koguo geithirio Francis Mariku Wanjini wa Gĩthĩga, tũtwaranĩte wega mwĩna ndungata ĩyo ya Ngai, mwetubariki. Twĩ haha thĩinĩ wa ndeto ĩno arauga ya nĩ ara masturbate nena family, na kwĩna andũ aingĩ mũno mehiko-inĩ mareka maũndũ magigi mũno. Atĩ nĩ ndĩ mũtumia no ndĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga na hau, nĩ ndĩ mũthuri no ndĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga na hau. Mathĩna maya maratuma nako. Rĩu nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, gwĩka kĩhiko na njĩra ya Ngai rĩ, nĩ gũgũtũma ũhote gũtuĩka ũrĩa Ngai endaga kĩhiko-inĩ kĩu. Ta rĩu ũyũ nĩ ararealize atĩrĩrĩ, nĩ ahikanĩtie no nĩ ena mũtugo ũngĩ wa nja ya kĩhiko gĩake wa masturbation. Rĩu ikinya ta rĩu oya atĩ nĩ ara recognize this is wrong, na nĩ arenda ũteithio, mũndũ ũtarĩ na Ngai rĩ a justifyaga atĩrĩrĩ, ũcio na ti thĩna, ũcio no ũthiĩ na mbere gwĩka kaũndũ kau, no ũndũ wa kawaida, nĩ thawa. No rĩrĩa woya ikinya rĩu ta rĩrĩ nĩ ũronania wĩ ready kwamũkĩra ũteithio, na ũteithio ũyũ mũndũ nĩwe wambaga kwĩhe ũteithio we mwenyewe. Ũkoiga niĩ nĩ nguoya ikinya, na ikinya rĩrĩa rĩngĩ ingĩteithio nĩ mũndũ anjarĩria ndeithie rĩ, ona rĩo rĩ
nĩ ngũkinya nĩgetha hotane. Wow. Rĩu haha nĩkĩo mũndũ athiaga kuona counselor. Yes. Kana ona gũkorwo rĩu tũkiuma na mahinda rĩ. Yes. No tũpick kuma hau. Yes, next week. Next week. Ngai witũ atukinyanĩria. Yes. Tondũ nĩ cihanda thaa 10. Nĩguo. Thank you so much ndungata ya Ngai. Nĩguo. Na njĩra nguhĩ cokia ngatho nĩ tondũ wa families. Nĩguo. Na nĩ tondũ wa ihinda rĩega Ngai atũhe. Nĩguo. Amen. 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 Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa kũheana mĩtambo ĩno ya Kameme FM. Ona thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Wanjikũ. Ona kũgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gwaka mĩciĩ, ona gũteithia arĩa ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ hinya. Rĩu Mwathani ndahoera mĩciĩ kũrĩa kũinamĩte ũmarũgamie wega. Arĩa Mwathani marorwo nĩ hinya ũmahe hinya. Na rĩu ningĩ Ngai witũ kũrĩa gwathũkire, we wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga the alternative, na ũgacoka Mwathani ũkagĩria nĩgetha ũgocwo na ũrathime andũ aku. Twahoya atĩ nĩ ũkũiguĩra family tha na nĩ ũgwĩka andũ aku wega. Rĩu ningĩ andũ kũrĩa mekumagarĩra ũmũthĩ, matongorio mahe mũthenya mwega wa kĩrathimo, ũmagitĩre thabarĩ-inĩ, ũmagitĩre Mwathani mawĩra-inĩ, ũcoke ũmahe umithio wa maũndũ mao mothe. Rathima andũ aku Ngai, na ũrathime bũrũri witũ wa Kenya, ona Mwathani ũrathime Media Max, na ũthiĩ na mbere Ngai witũ kũmeka wega, ona nĩ ũndũ wa mĩeke ta ĩno ya gũteithia ihiko citũ. Rĩu Mwathani twacokia ngatho na ndahoera andũ aku kĩrathimo na wega wa Ngai mweri-inĩ mwerũ ona mwaka-inĩ wa 2024. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Thank you very much ndungata ya Ngai. Hii namba yakwa No tunyite ũgeni kanitha-inĩ tũrĩa tũngĩũka atĩa? Yes. Yes. Namba yakwa mũthikĩrĩria wa Kameme FM nĩ 0725 743 631. Tumicokere 0725 0725 743 743 631. 631. Na mbeo mũndũ no ahũre nĩ ũndũ wa counseling. Yes. Kana ahũre nĩ ũndũ wa mahoya. Yes. Tarĩu thĩinĩ wa mahoya maya ma 40 days. Yes. Makĩrĩkĩrĩra nĩ ndĩme harĩa climax. Harĩa gatũgĩ in fact mahoya rĩu nĩ kũneanĩria tũraneanĩrĩrio. Tũrĩ twambanĩte kĩrĩma-inĩ. Amen. Kanitha witũ ĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Yes. Tũkoragwo harĩa itũra rĩa Kĩnoo. Itũra rĩa Kĩnoo. Waiyaki opposite Mama Ngina Primary School. Ngari cia kwanyu andũ moyagĩra ha mũndũ wĩ taũni hihi? Moyagĩra haha Tom Mboya Street. Tom Mboya Street 105. 105. Ngari cia Gĩkũyũ. O cia Gĩkũyũ. Yes. Igũtiga cia kũiga Kĩnoo. Icio ciothe cigũkũiga Kĩnoo igĩthiĩ Gĩkũyũ. Ũmere ũkwenda gũcuka ha? Mama Ngina Primary School. Mama Ngina Primary School. Wĩ hau ĩng'ethanĩire, Mama Ngina kang'ethanĩra na kanitha. Wow. Mama Ngina ĩ mũkĩra ũyũ mwena wa ũmotho. Nĩguo. Nayo Voice of God ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ mwena wa ũrĩo. Wow. Tũroranĩte mũgabĩcana ũguo. Ngai wa muoyo arokũrathima ndungata ya Ngai. Amen. Thank you nĩ wĩra mwega na nĩnjũĩ next week nĩ tũgakona ihinda rĩngĩ rĩega na rĩa mwanya tũrĩa twakorwo narĩo gũthiĩ na mbere gũteithĩka. Amen. May God bless you. Shalom. Shalom. All right. Mũthikĩrĩria ithuĩ nĩ twoimagara twĩna ndungata ya Ngai rĩu nĩ thaa 10 na ndagĩka 3 njĩtagwo Wangure. Ũgĩe na mũthenya wĩna kĩrathimo.